Mũndũĩrĩri nake thĩinĩ wa studio nĩwe ũinĩte rwĩmbo rũu rwĩtagwo Mathaithana, nĩruo rwĩmbo rwake rwerũ. Hau kabere tũkũigwĩte a classic rwĩmbo rwĩtagwo Mũndũĩrĩri, na nĩwe ũrũinĩte. Na ndona andũ aingĩ mũno manjia kũnjĩra me mĩtambo-inĩ nĩ ũndũ wa nyĩmbo icio, tondũ makĩria rwĩmbo rũu rwa Mũndũĩrĩri arwendete mũno. No nye ngũkwĩra kaũndũ atĩ rwĩmbo rũu tirwo agĩthondeka album ĩyo ya Mũngũri, tondũ rĩrĩa album ĩtagwo Mũngũri tirwo endete, no ithuĩ andũ tũgĩtũtua thĩinĩ tũtatuire rwĩmbo rũu rwa Mũndũĩrĩri number 1. Etagwo Karo Wanjiru nĩ twĩnake thĩinĩ wa studio. Ĩkorwo na kĩũria kana woni ndũmĩra. Ona ĩkorwo he mũini wendaga tũkũrehere haha thĩinĩ wa studio makĩria Friday, yandĩkĩra ndũmĩrĩri namba itũ SMS nĩ 22888 kana ũthiĩ harĩa Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũhoro waku Karo? Nĩ mwega mũno. Anga andũ magwĩtaga Karo tondũ ndona andũ magwĩta Karo. Yes. Nĩ kũrĩ andũ manjĩtaga Mũndũĩrĩri. Nĩ mũndũ nĩ agwetanagio na rwĩmbo rũrĩa ũyũ mũno. Na koguo andũ nĩ maugaga kana Karo wa Mũndũĩrĩri. Nĩ ngenete nĩ gũka gũkũ. Yes. Na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo hamwe. Very good. Rwĩmbo rũu rwaku nĩ rũnene. Ona andũ matireciiragia ũũ nĩwe wũinĩte rwĩmbo rũrĩa. Kwĩragwo ngumo ndĩigana mwene. Na ningĩ nĩwamenya Ngai nĩwe ũtũheaga iheo ici. Nĩguo. Rĩu koguo ona niĩ ndingĩeciria rwĩmbo rũu Ngai no arwĩke ũrĩa ekire, no nĩ ngenaga na ngamwĩra nĩ wega nĩ kũnjĩhokera ndũmĩrĩri ĩyo. Tani ũthiaga gwakora rũkĩinwo nginya nĩ mĩrebi nginya andũ kũndũ gũtiganĩte kũndũ ũgakora andũ matiganĩte makĩina rwĩmbo rwaku. How do you feel wakora rũkĩinwo? Niĩ nĩ nyihaga mũno Njoroge, tondũ nĩ menyaga atĩrĩrĩ, no ti kuga nĩ niĩ Ngai tu ingĩagire kwĩhokeka no angĩaheire mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri ĩyo. Koguo nyihaga mũno na ngera Mwathani nĩ wega na andeithie kwĩhokeka nĩgetha ona njĩhokere ndũmĩrĩri ingĩ nyingĩ mũno. Na koguo nĩ nyihaga mũno na ngakena mũno na ngera Mwathani nĩ wega. Gĩtũmi tũgwĩte gũkũ nĩ gũkũngũĩra. Na nĩ ngwenda gũkũmenya hanini, kwanyu nĩko mũndũ wĩtwo Wanjiru? Niĩ ndĩ wa Bontao. Ona igwe ndĩ na Gĩkũyũ kĩega ũguo rĩ, njiarĩirwo haha handũ hetagwo Kangemi. We nĩ wa Ungem? Ungem? Tũrĩhaga nĩ 20 bob tũgĩthiĩ taũni. No ningĩ ngacoka aciari akwa magĩthamĩra harĩa handũ hetagwo Thĩrũ. Na koguo kũrerwo ndereirwo Thĩrũ, gũciarwo nĩ kuo ndaciarirwo, aciari akwa erĩ maciarirwo Kangemi, my roots nginya grandparents yakwa nĩ a Kangemi. No thutha ũcio aciari akwa magĩthamĩra Thĩrũ. Yes. Koguo kũrerwo gwakwa na kwĩmenya gwakwa ndemenyire ndĩ Thĩrũ. Nĩguo. Koguo andũ aingĩ nĩ makiugaga Karo nĩ wa Thĩrũ tondũ nĩkuo ndereirwo. Na gũthoma ũthomeire kũ? Thomeire hau ũguo Kabete Vet Labs Primary School hau Thĩrũ matuka-inĩ. Nĩ ndamĩona koguo na no taũni nĩko kũndũ mwĩna ngari kĩhĩtũka. No na taumaga kũraihu mũno tondũ niĩ ngerereirwo Thĩrũ gĩcagi. Ũkiuma Thĩrũ gĩcagi njĩraga andũ arĩa maimĩte na gũkũ kũraihu ona ithuĩ nĩ twawokagi handũ harĩa gũthiĩ cukuru. Tondũ nĩ kĩndũ ũgũthiĩ ta kilomita ta 3 kana tuge 2.5 nĩgetha ũkinye thukuru. Koguo kũu nĩkuo thomeire. High school ũgĩthomera Kabete kana? High school ngiuga nyume Nairobi hanini, ngĩthomera Naivasha. Naivasha? Ndathomeire Naivasha cukuru ĩtagwo D.N. Handa Secondary School. D.N. Handas? Ĩyo rĩo Naivasha? Naivasha. Namenya. Mwamenanagia atĩa tondũ ndigũciria? Reke tũtige kuga ũrĩa yanainagio, tondũ maũndũ marĩa yananagio hihi matiarĩ mega, ndaigua andũ makiuga tarĩ doing nothing. No ningĩ ona harĩ ũguo ithe nduona no gũkĩrĩ andũ nĩ products njega mũno by the way. Okay. Andũ aingĩ arĩa especially twathomire hamwe nao nĩ andũ me andũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ njũĩ wega nĩ wa Mũratha umĩte D.N. Handa nĩkuo athomeire. Mwathomire nĩ wa Mũratha? Are prefect by the way? Reke njuge mwaka ũrĩa athomire tiguo ndathomire, but nĩ njũĩ athomeire D.N. Handa. Na koguo nĩ njũĩ nĩ products yega mũno. Ona Karo Wanjiru. Na Frank mtakatifu. Nĩ thukuru ĩrutĩte andũ aingĩ mũno na magatuĩka. Kakwarĩ na worship nene atĩa tondũ agĩkorwo Frank na mwathomaga thukuru ĩmwe rĩte means kwarĩ na ũhoro wa kũgoca Ngai. Ũrĩa Naivasha generally macukuru ma Naivasha mahanaga rĩ, nĩ marĩ na a lot of spiritual mentorship. Na thĩinĩ wa Christian Union ta kũrĩa niĩ ndathomire kũu ndakwĩra, Christian Union yarĩ very strong. Nĩ twahotaga kũhunjia na kũ-reach students aingĩ mũno, na andũ aingĩ ona arĩa mahunjĩtie ona me ũtungata-inĩ maumĩte kũndũ kũu mahonokire me macukuru-inĩ. Koguo nĩkĩo gĩagĩtũmire iheo ici cituthũke wega ũguo. Rĩu Karo rĩ no kũinainaga kana he ũndũ ũngĩekaga?
nĩ ndĩ maũndũ mangĩ njĩkaga wa mbere of course ngĩrĩ mũtumia na mũciari na no nĩ ndĩ ũndũ ũngĩ njĩkaga nĩ nyendagia ndĩ into what tũngĩta sewage kana sanitation ũngĩona mũndũ ũrenda gwaka na ena thĩna wa sewage biũ nĩ nyendagia nyamũ ciĩtagwo njukasu ciumaga Japan. Njukasu nĩ biodigester kana nĩ ndũ? Ti biodigester, ĩyo nĩ upgraded tondũ ĩtheragia maĩ makahana ta marĩ mangĩnyuo onokorwo matikĩhĩtũkĩtio kũnyuo na maĩ macio no ũcokie rĩu environment koguo nĩ maconservaga environment nĩ ũkũmacokia onokorwo nĩ maĩ-inĩ nĩ megũthiĩ wega tondũ BOD ya maĩ macio yumaga 20% matheru kwĩ marũĩ. BOD nĩ ndũ nĩ ũndũ wa mũndũ toĩ nĩ rĩrĩ nĩ maĩ marĩa nĩ level ya gĩko level ya gĩko ya maĩ macio marĩka gũthera-rĩ makoragwo me 20% na nĩ rũĩ rũkoragwo na 30% ĩndũ akĩgua ĩrutaga maĩ matheru biũ nginya gũkĩra marũĩ koguo maĩ marĩa ndathambia namo indo maĩ marĩa twa flash namo kĩoro no matherio na mahũthĩrĩke ũndũ mathiaga thĩinĩ wa septic tank ĩyo tũkĩmĩte gũtũ nĩguo andũ maerewaga no yũkaga ready made kuma Japan ya nĩ thondeke ũndũ ĩkamatheria ĩkamatwara ihũthagĩra aeration ũhoro wa rĩera maĩ macio makauma me matheru magĩthiĩ mwena ũrĩa ũkĩmaruta gũtwara nyeki-inĩ yaku kana mũgũnda waku ũkũrĩma mũno namo. Kwĩno nekĩo gĩũke tondũ nĩ wathomithia andũ aingĩ nginya ũndũ ũngĩthondeka nginya mbeca. Haya rĩu rĩ kwandĩka wandĩka tũcoke rwĩmbo rũrĩa rwaku ona nĩ ngwenda tũthakĩrwo hani rwa Mũndũĩrĩri rwĩmbo rũrĩa rwa Mũndũĩrĩri rĩ nĩ ngwenda ũhoro waruo nĩ ngwenda rũgano rwaruo tondũ kaingĩ twĩragwo andũ aingĩ maigaga atĩ rwĩmbo rũu nĩ kĩndũ mũndũ ageragĩra kana hihi na gũtirĩ ũkĩrwandĩka rĩ nĩkĩ wageragĩra? Actually nyimbo ciakwa nyingĩ nyandĩkaga out of my own personal experience. Ngai nĩ arĩ kaũndũ hũthagĩra ũndũ tarĩ no igua mathaithano ngĩandĩka rwĩmbo rũu mathaithana nĩ kũhoya ndarĩ na season ya mahoya koguo nyandĩkaga nyimbo out of experience na koguo Mũndũĩrĩri ngĩrwandĩka andũ aingĩ nĩ manjũragia karĩ kĩ wageragĩra karĩ kĩ gĩatũmire wandĩke rwĩmbo rũu nĩ tondũ ndageragĩra maũndũ marĩ maritũ mũno na rwĩmbo rũu ndiarwandĩkire na mũthenya ũmwe nĩ kũrĩ nyimbo ta kaĩ mũtoĩ nyimbo ta icio kaĩ mũtoĩ ndarwandĩkire mũthenya ũmwe rũgĩthira no rwĩmbo rũrũ Mũndũĩrĩri ngĩrwandĩka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndageragĩra maritũ ndandĩkaga Ngai akĩnjokeria mahoya ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ Mwathani ndũndũĩrĩre akanjĩra tiga ndĩrarĩ mwena waku ngĩkũrũĩrĩra tondũ ndarĩ na a broken engagement 2 months to the wedding. Akatambacoke hau mũndũ akamena mũndũ tawe ndĩ njongi mũndũ agakũmena reke ona ndigũkiuga ũguo reke njuge rĩngĩ maũndũ andũ nĩ mageragĩra maũndũ na ti ũndũ ndekĩte mũru niĩ ndiahĩtĩirie mũndũ na ona niĩ ndiahĩtĩirio nĩ nyendaga kuga ũguo nĩ wega kwaria ũhoro ũrĩa ũrĩ no rĩngĩ maũndũ families nĩ iremagwo rĩngĩ ũkona families rĩngĩ no iremwo kũhandle situations icio na koguo as a result of maũndũ marĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo maũndũ macio nĩ magĩkĩhappen ngĩkĩ-encounter that kind of a problem. Nĩ yakũ affected wandĩkaga rwĩmbo rũu wĩ bita nĩ waiguaga wĩ bita ũkĩandĩka bita kana bita ũkĩigua wĩna mathũngũ ndarĩ mũrakaru tondũ nĩ waigua ndakwĩra niĩ ona nĩ maũndũ mangorire ona niĩ ndioĩ na koguo I was one very bitter na ningĩ no ndakĩiguaga maũndũ mangĩ nĩ kaba ingĩeritwo tene tondũ korwo nĩ ndakĩmenyete tene ona ndingĩakĩambĩrĩirie koguo nginya ũkahana to rwĩmbo rũrĩa rwa John Njagi korwo nĩ ndakwĩĩ tene ndũngĩanguhĩrĩirie na koguo ngĩandĩka rwĩmbo Mũndũĩrĩri rĩu nĩ wona harĩa ndaumaga ndarĩ na ruo rũingĩ mũno rwa ngoro na nĩ ndarĩ na gwĩcokia kũingĩ mũno ũguo ranjũria mũndũ agakũmena nĩ ndarĩ na gwĩcokia kũingĩ mũno na ngoria Ngai nĩkĩ tondũ wĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire no bado mũndũ ũkarema na koguo hĩndĩ ĩyo ngĩũria ciũria icio rĩ Mwathani nĩrĩo aheire ciugo cia Mũndũĩrĩri na nĩkĩo kwĩ mũthenya rũcinĩ kana ũtukũ kwarĩ mũthenya tondũ maita maingĩ rĩu gĩtiribũ kĩu ũgereire maũndũ ta mau Njoroge ũrĩa mũndũ ekaga rĩ ta niĩ ndakũrĩte kanitha-inĩ tondũ ndahonokire ndĩ DN Handa ndĩ secondary ndĩ form 2 koguo
nĩ ndamenyerete ndĩna thĩna rĩ kũhoya na nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga wĩna thĩna hoya thĩinĩ wa James 1 kwoguo nĩ ndagĩthire kũhoya gwĩra Mwathani akĩndeithie atũme ngoro yakwa ĩtige kũigua ruo ndige nĩkĩ kĩratũmire ciũria nyingĩ mũno na Mwathani ndachuzire kũnjokeria ciũria icio anjokeirie na kiugo thĩinĩ wa Thaburi 124 kiugaga atĩrĩ tiga ndĩrarĩ mwena waku ngĩkũrũĩrĩra thũ cia ngoro ngĩrealize kumbe ona ũhoro ũyũ wothe nĩ ngoma ũrarehete nĩgetha ngoro yakwa tondũ ndaiguaga amenete nginya taite kwenda gũthi kanitha ndire ndaiguaga ngoro yakwa ĩndakaru ndugu ĩno yarĩ ya kanitha mũno na ũmũthĩ ũyũ na koguo nĩ ndaiguaga ũhoro ũcio kĩenda kũ displace kanitha ngĩrealize ngoma rĩ ararehe kĩndũ gĩkĩ nĩgetha nyume kũrĩa ndũire kwa Ngai na koguo nĩho verse 1 yaumire atetiga orare mwena rĩu ndamĩetagia gwĩciria kĩgatũmire tondũ rũmbo rũu rwathimĩte ngoro nyingĩ mũno ta tũinire wĩ ndaina hanini tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩ cingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega taiga igũrũ harĩa igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ Mũndũĩrĩri gũtũma Kamau arĩre ndĩrona kĩndũ kĩngĩ kĩhutagia Kamau ta rwĩmbo rũu na hĩndĩ ĩno ũrarũina no kĩga ũraigua wĩ bitterness nĩ yathirire rĩu aca na ona we ngĩhĩtĩrio ihĩtĩria rĩho rĩ Ngai ahonagia mũndũ kahora kahora hĩndĩ ĩyo nĩ ngũririkana ingĩerirwo hoere mũndũ ũcio rĩ kana andũ ao rĩ ndaiguaga kũhoya Ngai ameke ũru tondũ ũguo nĩguo mũndũ ahana no nĩ ngũririkana ndacemanirie na mũtumia ũmwe twatungatĩte nake mũno school ministry ndarĩkia high school ndekire school ministry mũno na mũtumia ũcio etagwo Margaret Karanja rĩrĩa ndamũheire ũhoro ũcio anjĩrire atĩrĩ Karo wĩna bitterness nyingĩ mũno na Ngai ndangĩkũhonia ona ndangĩkũrũĩrĩra angĩkorwo gũikara wĩ bitter na ndendaga tũkĩmene andũ aya nake mũtumia ũcio akĩhũthĩrwo nĩ Ngai akĩndeithia kũnjĩra okorwo nĩ ũkwenda Ngai akũrathime no nginya wambĩrĩrie kũrekera rĩu no ũkĩnyone njoroge ona ngĩiguaga ruo ngoro ndahoyagĩra andũ acio mawega ndahoyaga Ngai amarathime Ngai aririkane maũndũ mao Ngai ameke wega Ngai mũrathime no maũndũ macio yani rũmbo rũu rwa gũthambirie rũgĩkwenera bitterness rũgĩcoka tũrathimaga ithuĩ ara tũtoĩ nĩkĩ gĩatũmĩte rũinwo rwambire rũkĩnduta marũrũ mothe tondũ ndarĩ namo na koguo ndanjĩrĩria kũhoya ũguo na kũhoya ũguo Ngai noguo nake ambia akĩnjĩraga maũndũ tondũ nĩngũririkana hĩndĩ ĩmwe rĩ ndiakwĩra ndarwandĩkire almost a month ti rwĩmbo ndandĩkire na thikũ nĩngũririkana hĩndĩ ĩmwe ona we encourage nĩ Ngai ũmũthĩ rũciũ ningĩ wĩigua wacokwo harĩa thĩ nĩ ta ciso ũmũthĩ ũkaigua wĩna hinya ũkauga ona mũndũ angĩthi nĩ athiĩ ona menda nĩ hao akitaka ataeneza enda rũciũ gacoka kwa no ningĩ Mwathani rĩ ũrandunyire nĩkĩ ũguo nĩguo mũtũrĩre ũhana koguo nĩ ndirikana mũthenya ũmwe ndarĩ very down na Mwathani andongoririe ciugo cio thĩinĩ wa James 1:17 James the book of James yugaga atĩrĩrĩ kĩheo gĩothe kĩega kiumaga kwĩ Ngai ũrĩa ũheanaga iheo njega ategũteanĩra maũthĩ ũndũ ũcio ũkĩnjĩkĩra hinya ngiuga kumbe Ngai ona no ũnyime tondũ kĩndũ kĩega ndũngĩnyima kwoguo ndũnanyima kĩndũ kĩega ndanyimire kĩndũ kĩũru nĩguo ndekĩrire hinya na hau nĩho ndandĩkire verse 2 ya rwĩmbo rũu yugaga atĩrĩrĩ wahonirie ngoro yakwa na honi njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega
na nikio ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Nĩ Kenya Begwire. Mugambo ni top. Wamenyire rĩu na mugambo kwanja. No tũgũcoka harĩa. Wamenyire rĩu na mugambo mwega. Reke njuge wa mbere rĩ niĩ ndieciragia nĩ nyinaga wega. Tondũ ũhoro wa aciari akwa kuma Kangeni magathio thĩrũ rĩ tiĩrĩ nĩ ũmwe waumire tondũ aciari akwa matiganire hĩndĩ ĩyo. Koguo ndathire ngĩambĩrĩria kũgĩa na a lot of low self esteem out of that separation. Na primary rĩ ndarĩ wa kwaya ya cukuru arimũ mauga nĩ nyinaga wega. No niĩ ngeciria marauga tondũ ma encourage tondũ wa maũndũ marĩa marahapenire mũciĩ. Na koguo ndiamenyaga no with time iheo ikĩheanwo cia prize giving ona ndagagĩa gũka na mbemwe ndaheagwo gĩa kũina wega. Ndathie secondary thĩinĩ wa Christian Union ngĩcagũrwo gũtuĩka choir mistress. Anga nĩrĩo ndambĩrĩirie kuona na anga no nyine no ningĩ all through nĩ ndendete mũno gũthiĩ kanitha kũ present rwĩmbo nĩ ndendete mũno. No wako inspire kwenda kuina ũini-inĩ rĩ kana waroraga igũrũ kaiga atĩrĩrĩ ingĩkinya ka level karĩa no ngene kana level ĩrĩa no ngene. Ni ũini wakwa wa inspire mũno nĩ kairĩtu kambĩrĩirie kuina ge kanini mũno getagwo Mary Wambui. Ahadi ya Bwana. Ahadi ya Bwana. Good. Tondũ ndakenire in the 90s. I think ũcio nĩwe mũini ũrĩa ndaroraga gũtanoka rĩu Rachel Jerry na arĩa angĩ. Mary Wambui nĩwe warĩ mũini ũrĩa mũndũ wothe angĩarorire erirĩrie kũhana take. Na koguo that was the person that really inspired na watũmire ndĩcirie no nyine. No ndingĩagĩciririe njĩra ikuma kũnga ona ingĩkora studio atĩa. No hĩndĩ ĩmwe thĩinĩ ithe ndiakwĩra nĩ ndendete gũ present mũno koguo ndarĩ wa youth ya gwitũ kanitha-inĩ. Ndahinga cukuru I was in the youth group. Na mũirĩtu ũmwe wendaga kũina hĩndĩ ĩyo nĩarekondete nĩatungĩte nyĩmbo. Etagwo Beatrice akĩnjĩra atĩ na nĩ wĩinaga wega ũgoka ũnyinithie hĩndĩ ĩyo twĩ holidays. Ndio we high school bado. Ndi high school. Okay. Actually. Kuria DN Handa. Kuria cukuru ĩrĩa ya bata mũno. Tũgĩthiĩ studio Limax, studio sawa. Na twathiĩ studio sawa na mũirĩtu ũcio ateithagĩrĩrio nĩ Salim Senior. Salim Senior nĩwe wamũtwarĩte. Jo Salim wa rĩrĩ Jakira Kanyũmba nĩ mũrata wakwa mũno. Very good ũcio nĩwe wagĩtũtwarire ĩyo nĩyo yarĩ experience yakwa ya mbere kũingĩra studio. Twaingĩra studio mũirĩtu akĩremwo kũina. Niĩ tondũ ndĩkĩrĩ mũini nĩ nyendete kũina rĩ nĩ ndamũinĩire nyĩmbo ciothe ndimenya kana nĩguo yaiguire kana no mũbango wa Ngai ũrĩa abangaga akanyingĩria ũini-inĩ. Niĩ ngĩmũinĩra nyĩmbo ciothe cassette nyime gĩthira. No mbica yake no mũgambo nĩ wakwa. Haya nyĩmbo icio no ciririkane. No ndirikane hero mũrainagwo atĩrĩrĩ. Ũmũthĩ ũyũ ngwarĩrie ndikai mũrũmia thingu nĩ kĩrathimo kiugo kĩngori nĩtherauga atĩ ũthingu nĩ muoyo Ngai tũheage ũmĩrĩru tũhotage gũkiragĩrĩria na moka baba tũgagũkayagĩra owe. No nĩwe wendirie nyĩmbo ici rĩu cassette yendirie yake we ndũrĩ kĩndũ warĩire. Nĩguo na kũina tu ndagĩkenete niĩ ndakĩiganĩrĩte. Kũiguaga mũgambo nĩ waku. Kũiguaga nĩ ndaingĩrire studio ngĩina rĩ ndarĩ mũrehe. Tareke ndĩũria atĩrĩrĩ na nĩ ũrĩ wathikirie rwĩmbo rwa mũndũ ũngĩ rũgagũkenia mũno. Ta rũrĩkũ ta tũhe rũmwe rũrĩa wendete piũ rwa mũini rũrĩkũ. Thaa ici nyendete rwĩmbo inagwo atĩrĩrĩ. Nĩ rwa Phyllis Buthia. Nĩ nyendete ũini wa Phyllis Buthia mũno. Rwĩtagwo wajira na riora no kiriciragia ndero gugeithia ni Mary Norman ajira gugeithia muno uyo na areruta wira wake wa arenda wenditi muini no ni endete nyimbo ciaku muno wereruta wira wa muratha ucio wa gutarandu nacoka ndero gugeithia ni Mary Lincoln ajira ni akwendete muno ni endete nyimbo ciaku muno ucio ni muini akandero gugeithia ni mundu gwitwa Reverend Mwangi John uno akanda wa IPCA rajire mitambo-inĩ mũno nĩ arakuona. Haya mũndũ gwĩtwo Reverend wa kĩga Reverend Waihenya Ngoge wa kanitha wa PCEA. Dr. Waihenya. Ajira ngugeithie mũno na nĩ arathimwo mũno nĩwe.
no amuona ihenya ngogi niwe general secretary right now we wa PCEA ndereirwo PCA kuma ũnini wakwa ihini ajira ngeithĩria Karo muno na nĩ akwendete muno no reke tuke haha harĩrĩ ũhoro ũcio wa bitterness yoka rĩ koguo kĩũndũ nĩ gĩũkaga gĩa gũtũma ũgĩe breakthrough yaku no ime kwĩ kĩũndũ ta kĩu kĩa gĩthĩna actually ũngĩrora kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ andũ arĩa othe Ngai ahũthĩrire na nikio ndainire ngiuga atĩrĩ nĩ nyonete ũrĩa wĩkaga arata aku to ndarorire ngĩona andũ arĩa othe Ngai ahũthagĩra kiugo-inĩ gĩake ũngĩrora kuma Abraham, Moses, David andũ acio othe magereire maũndũ mageragĩrio maũndũ nĩgetha mahote gũciara kĩrĩa Ngai ombĩte thĩinĩ wao na ngeciria nĩgetha ũtungata ũciarwo rĩ nĩ ũgeragĩra maũndũ-inĩ na ona to arĩa me Bibilia-inĩ ona mũthĩ ũtũngĩta andũ maheane ng'ano ciao matũheaga ng'ano tũkamaka tondũ ũtungata ũciaragwo ũritũ-inĩ na nĩkĩo njĩraga andũ ngamera nĩ wega gwĩtĩkĩra gũthiĩ through process ĩrĩa Ngai arakũge ndũkorĩre mathĩna tondũ mathĩna mau nĩmo magagũtua mũndũ koguo ngĩkiuga o rwĩmbo-inĩ ngiuga nĩ nyonete ũrĩa wĩkaga arata aku taina hanini rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩ nyonete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmahithũragĩria hitho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime nyina chorus tondu na nyambe ngwire no tanaina chorus andu ni makwendete muno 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 ni Karo no ngwire ma ungithoma message ci mona ni kurira ongirira wona uria uhutagia ngoro cia andu na kwenda maragerera uritu uria maragerera ihinda riri ta mere iguru ria maundu ria maundu mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ Mũndũĩrĩri nĩ ũrakaraga Okajoria tondu na rwĩmbo rwega ũguo tondu andũ maroria atĩrĩrĩ ũyũ ũratwĩra nginya nĩ amenwo rĩ marageri kũcaria kĩrĩa kĩngĩmenwo harĩ we gĩkaga niĩ reke njuge ngoro ĩrĩa kĩrĩa kwenda na rĩu rĩ wa mbere rũgano rwakwa rwa kũrerwo gwakwa niĩ ndereirwo Geto tondu rĩrĩa aciari akwa matiganĩire mami witũ rĩ kũrĩa maumĩte andũ methĩ mũno na kwoguo kũrĩa acoka ũthĩrũ kwao rĩ na ciana 5 rĩ angĩacitwarire kũ mũciarĩtwo mũrĩ 5 tũrĩ 5 na nini wa kerĩ so athire akĩheo ũikaro hĩndĩ ĩyo matukũ mau magatene rĩ na kũu ũthĩrũ nĩ kwarĩ kũndũ kwaheanagwo gwetagwo shauri yako nginya kerwo ni haku mwande yes nginya ndugaga mangĩakĩgũya takarĩtwa kegegai gwetagwo ona thaa ici noguo gwĩtagwo kũu niĩ nĩkuo ndarereirwo kwoguo a lot of things came out of that background na rĩngĩ no ũngĩkĩmenwo na nĩũkĩbataraga kwĩmena aca na kwoguo no njuge atĩrĩrĩ no ũmenwo ona ni ndanakĩmenwo na nĩ mwakĩigua no ningĩ ndũgĩtũraga hau amenwo mũndũ kũmenwo gwaku kwagĩrĩire gũtuĩka kwendwo gwaku kwĩyenda gwaku njuge ũguo na kwoguo niĩ ndandĩkire ngoro-inĩ yakwa wa mbere ngĩra Ngoma na ngĩmũtangathĩra Ngoma ndũkauga rĩrĩa ngarathimwo rũgano rũrũ rwakwa warũkinyia hau rũgano rwa mũtũrĩre wakwa Ngoma warũkinyia hau you will never again dictate the happenings of my life na maũndũ macio nĩ marĩa Ngai angũragĩria ngĩhoera mũtũrĩre wakwa tondũ nĩ ndahoire mũno ndagerera ũhoro ũcio na maũndũ macio maingĩ nĩ marĩa Ngai angũrĩirie na kwoguo ndanamenwo karibu sana nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwa no ndĩrenda kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ ũrarutire rwĩmbo rwa mathaithana rwĩmbo rwa mathaithana wa njĩra naruo no ti rita rĩtĩ ũndũ mũru ũrageragĩra rita rĩrĩ nĩ maũndũ nĩ mega
na rwimbo rũu rwa mathaithana rĩ ndarwandĩkire ngĩigua ngĩenda o gũthaitha mwathani kũmũmenya makĩria especially mwaka ũyũ ũrathirire wa 20 onokorwo rwimbo rũu ndĩrarwandĩkire 2021 na norĩo ndĩrarũinire no nĩ tũrathaithire Ngai mũno na no tũrathaitha Ngai mũno ũndũ ũkoniĩ bũrũri witũ andũ aitũ mĩciĩ itũ maũndũ marĩa mahapenete especially nĩ ũndũ wa pandemic ĩno ya corona na ũndũ ũmwe ndĩrathaithaga mwathani mũno nĩ atĩ pandemic kwaga kũgĩa gũtigatũme nyume wega-inĩ wa Ngai na nĩkĩo rwimbo rũu ndarwandĩkire ngĩmwĩra mathaithana makwa marogũkinyĩra tondũ nĩwamenya Njoroge andũ nĩ magaga irio andũ nĩ magaga nĩ tũkuĩrĩirwo tuge nĩguo we have lost loved ones no tamenya mwathani aigua mathaithana maitũ mĩtũrĩre itũ ngoro citũ ikahorera rĩrĩa mwathani aigua mathaithana maitũ ona ũtarĩ mbeca cia kũrĩha nyũmba mathaithana mau mamũkinya that's enough he will do it ndorio nĩ andũ ũhotate gũikara wĩ humble tondũ angĩ mararuta rwĩmbo rũmwe tu rwakia like 200 tiga rũu rwakurĩra milioni 8 gũkona tũtingĩaria nĩ kũmenya atĩ kĩheo gĩothe nĩ kĩa Ngai mũndũ etĩagĩra kĩrĩa ehete ũkamenya atĩ mũgambo ũyũ nĩ niĩ ndethondekeire ndathire ngĩũruga ngĩthondeka no kĩndũ gĩa kũheo ndũngĩtĩra na kwoguo no encourage mũndũ wothe ũraigua ta ngoro yake ngĩyambararia nĩ tondũ wa ũndũ ona to kũina ona nĩ kũrĩ andũ mahetwo tũbeca we ũkona mũndũ ũcio rĩu nĩ agĩa na ũhoro ũcio wa kwambarara reke tũririkane iheo ciothe nĩ cia Ngai na ũrĩa ũkũhete no agwĩtie na kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩrĩrĩ atĩ kũgwa gũkaga gwĩtĩĩa gũkaga mbere ya kũgwa kwoguo nĩ ndĩtigĩraga kũgwa na kwoguo ngera roho wa Ngai andeithie kũmenya tondũ ona Jesu na githĩ ndangĩagĩtĩire mũno tondũ arĩ Ngai egũkũ thĩ angĩatwĩtĩagĩra mũno no akĩnyiha rĩu twĩrutaga nake ũhoro wa kũnyiha kwanja harĩa rirwo nĩ Saitani atĩ wĩgũithie tuone karaika nĩ megũka gũkuoya na akĩrega rĩu nĩ atũhete example njega mũno ya kũnyiha na kũnyiha nĩkuo kwambararagia andũ amen ndarongwĩre atĩrĩrĩ salimia Karo sana mwambie nampenda sana mimi ni Elizabeth kutoka Marsabit ũcio nĩ shabiki wako wa kuma kũndũ kũraihu Marsabit nĩ arakwĩrorera hayo gakanjira atĩrĩrĩ Karo you are so down to earth and godly you bless my heart I love Mũndũĩrĩri God bless you ndanajira nginya rĩtwa rĩake ũthome tu ũguo ũigue haya tarĩria shabiki waku ũrĩa wendete nyĩmbo ciaku ta Kamau wa Kang'ethe niĩ kwanja niĩ personally na andũ arĩa othe mendete nyĩmbo ciaku ũngĩtwĩra atĩa wa mbere ingiuga nĩ wega tondũ wa kwenda ũini wakwa na gwĩtĩkĩra atĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai anjĩhokeire ĩkinyĩre ngoro cia andũ na kwoguo wa mbere ingĩcokia ngatho icio mũno njuge thengio nĩ kwenda ũini wakwa na ũtungata wakwa na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ niĩ nĩ hoyagĩra shabiki akwa mũno nĩ hoyaga Ngai ũini wakwa tu to gũkenia ngoro ciao no ũciare maciaro okorwo nĩ Ngai amarathime okorwo nĩ Ngai agwĩke wega na angĩkorwo nĩ ũragerera ũndũ mũritũ ũndũ ũrarigwo wetha Ngai ho kamwaga ũkarigwo ũkaumĩrĩra kũ niĩ ndĩ wĩira wa atĩ Ngai nĩ umagĩrĩria andũ handũ kwoguo hold on there okorwo wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ndũkaume ngomendaga kũruta andũ kwa Ngai nĩgetha amahurunje no wĩ kwa Ngai kũu no kũ Ngai agoka gũkũ ningĩerirwo Njoroge atĩ Ngai arangereria maũndũ macio nĩgetha anjĩke maũndũ marĩa njĩkĩte na ti manini nĩ maingĩ ona mũciĩ ũcio na githĩ ndaheire nginya mũciĩ rĩu ithĩ tiguo kwoguo ingĩerirwo ũguo ingĩaumire kwa Ngai thiĩ ndingĩainire rwĩmbo rũu ona maũndũ marĩa Ngai anjĩkĩire kwoguo ingĩra mwĩroreri wakwa na shabiki wa nyĩmbo ciakwa ikara kwa Ngai o kũu Ngai akũgurarĩirie no kwĩ gũkuohera takĩndĩũria na rĩu kũhingũrire mĩrango nĩ ũthiangĩte nginya nja wa bũrũri nĩ thiĩte o rwĩmbo rũrũ rwa Mũndũĩrĩri o rũrũ wandĩka wĩ mbita no rũhingũrĩte mĩrango ya gũthiĩ nja wa bũrũri nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndetirwo kũina mathiko ma gavana ũrĩa wĩrĩga kũhĩtũka pass wa Nyĩrĩ na ndiamũĩ na igithĩti mĩrango Ngai na hĩndĩ ĩyo ndaina president yarĩ kuo ndaririkana na kwoguo hau noho mũrango wa gũthiĩ State House wahingũkĩire reke ndĩraimagine nyitĩte microphone ũkĩina Mũndũĩrĩri wehũgũra ũguo kona president yake twarana na ciugo mũndũ aiguaga atĩa wega no gakena mũno ngera mwathani thengio nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ ũnyihagia mũno tondũ ti ũndũ wa kawaida Ngai gũkwĩhokera ndũmĩrĩri ĩgetĩkĩrwo nĩ andũ othe
na koguo nĩ ndakenire muno na hĩndĩ ĩyo ni Wanjirũ nĩ thũire andũ arĩa mekaga atĩrĩ makũngũagĩra mũndũ rĩrĩa athire nĩkĩo tũragũkũngũĩra ndĩ wĩna hinya nĩ ũrahota kũinĩra Ngai nĩ ũgũthiĩ na nyĩmbo nĩ ũrona to gũthiĩ na mbere na kũina kana rona rĩu to gũthiĩ na mbere na njukacu njĩrĩre to njukacu njukacu ithĩ tũtiugire nĩ side hustle no wĩra nĩ kũinĩra Ngai nĩ wa kũina na koguo nĩ nyinĩte mũno ona ta rĩu ndĩna rwĩmbo no ndiĩ nĩkĩ kĩratũma rĩu thikũ ici Ngai arahe nginya gĩthũngũ wĩna rwa gĩthũngũ ndĩna rwa gĩthũngũ ndĩrainire last month ũngĩthiĩ YouTube njĩraga andũ YouTube nĩ kuo nyĩmbo nyingĩ magũkora ta rĩu andũ aingĩ nĩ moragia kaĩ ndathire kũ no wĩtĩkie mĩaka ĩyo yothe ndĩna nyĩmbo njerũ nyingĩ mũno YouTube to mathaithana makwa koguo andũ no macikore kũu na rĩu rwĩmbo rũretwo Only You rwĩna mweri ndũkĩhutie hanini Only You njigwe na andũ nĩ mekwenda kwĩgũkĩria na gĩthũngũ rũinagwo atĩrĩrĩ I come to you the author of my life come and make my heart your home for my life belongs to you eternal God your kingdom knows no end Lord you left your throne on high just to make my life your own I desire only you God you make my life complete come and take your place and lead me by your truth for my desire is to know you more and more wow ati meririe makone gũkũmenya makĩria ndero ngũgeithie nĩ mũndũ arajira rĩtwa rĩake arajira atĩrĩ Carol I'm going through a very tough time today but I'll be strong from today this is due to infidelity in my marriage ni ndanajira rĩtwa rĩake no nĩ araigua ritũhĩirwo ngũcia ngoro nganĩtihagio mũno muno tondu ndwĩkwĩragwo from the abundance of the heart the mouth speaks na ningĩ ngoro nĩyo kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega kana moru na koguo emotional pain nĩ nditũ kwĩruo rwa mwĩrĩ no niĩ no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ whatever level infidelity o ingĩrĩte atĩ marriages ihũragwo nĩ ngoma na koguo the greatest thing nĩ korwo marriage no igĩe na kũrekanĩra na gwĩtĩkĩria Ngai aingĩre amĩhonie ona ngoro ĩraturwo na ĩkaigua ruo mũno Ngai no amĩhonie na situation ĩyo no amĩgarũre whoever party Ngai no amũgarũre na ũhoro ũcio thire thĩinĩ wa marriage koguo ti kuga infidelity nĩkĩo mũico wa kĩhiko nĩ kĩambĩrĩria gĩa kũhonio na gũtũrania hamwe heja batuta na wĩra kũrĩa kwa Inoro FM etagwo mũhĩa wa Maina aranjĩra ngũgeithie na rero rĩake andĩkaga news cia thaa 3 mũhĩa ta wĩbange thome news ndũgakĩhĩtie Ken Ngugi the farmer akoragwo harĩa handũ hetagwo rĩrĩ handũ hetagwo Kanunga arithagia ng'ombe aranjĩra atĩrĩrĩ geithia mũini ũcio na nyĩmbo ciake nĩ cinjekaga mũno mũndũ ũngĩ wanjĩra ndikarigano nĩ gũkũgeithia nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngigĩ wa Kenya ĩtĩ ambassador wa maĩ no na mũndũ ũrĩa tindakiuga atĩ gwitũ Kenya ĩtĩ maĩ for isikuma 1984 anjĩra salimia ako sawa na nĩ anathi ma nyĩmbo ciake nĩ cindathimaga mũno haya rĩu kũrĩa rĩu ikaraga no imire shauri yako no nĩ ndaumire tondũ Ngai nĩ aheire mũciĩ na ndahikire no njikaraga kũndũ gwĩtagwo Lower Kabete koguo na wamenwo kũrĩ no cukire ũkĩgĩa na mũndũ ũngĩ ona ndĩkarire mũno only 3 years Ngai ndahana mũndũ na koguo nĩkĩo njĩraga andũ ũmũthĩ maũndũ mangĩthũka rũciũ Ngai no akahingũra mĩrango koguo njikaraga hikĩte kũndũ gwĩtagwo Mũcatha kũrĩa kwa Gacuri gwa Gacuri Francis Gacuri kũu nĩkuo hikĩte mũthuri wakwa etagwo Moses Mũnanga na nĩ ndamũgeithia mũno na nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ tũrĩ twana twĩrĩ twa tũhĩ kamwe getagwo Kuria na kau kangĩ getagwo Thande na njĩũria atĩrĩrĩ na hekire kĩngĩ ngĩũria rĩu rĩ kwanyu mwanjĩra mwaciarĩtwo mũrĩ atano nĩ kũrĩ wĩinaga kana nĩ kũrĩ wainire kana nĩ kũrĩ wegerereirie kana nĩ kũrĩ wageretie niĩ njĩragwo ndatũkirie cũcũ ũrĩa nduĩtwo cũcũ wa my dad's mother gĩtoĩ wake koguo you sister mũkũrũ nĩ mũirĩtu my first born nĩ mwanake na niĩ rĩu acio angĩ manũmĩrĩire nĩ anake na mũirĩtu
njĩragwo ndatukirie cũcũ witũ kũina arĩ Nyakenyũre mainagĩra Kenyatta. Okay. No gwitũ family ca gaca matinaga. Rĩu wanjĩra ũgũthiĩ na mbere na kũinĩra Ngai. Ndona hunjia ndona ingi makĩngira nginya hunjia we wĩciragia kũingĩra hunjia ni kana kwenda ku minister kana kwenda gũkorwo ministry yaku nĩ ũini? Nĩ hunjagia mũno makanitha-inĩ ta rĩu kiumia gĩkĩ kĩrũmĩrĩire ngakorwo ngĩhunjia Karatina Town Church PCA services cierĩ. Koguo na nĩ njĩrĩga kũhunjia Deliverance Church nĩ hunjagia mũno na mahunjio mangĩ nĩ ndĩmekĩraga kũu YouTube nĩgetha marathime andũ. Koguo ũtungata wa ũini wa ũhunjia ndũrĩte naguo. Wanjĩra Sunday ũgathi Karatina? PCA Karatina Town Church. Handũ megũkwĩra ũthiĩ tene Karatina ũthiĩ rũciũ tondũ kwĩna igongona rĩa Pastor Anwar Lawrence. Na nĩgathiĩ Karatina. Tikiumia gĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩa 24. Yes. Haya mũndũ ngĩcoka njĩra atĩrĩrĩ njĩtagwo Alice kuma kũruta kahawe ndani nĩ nyendete mũini ũcio mũno gĩthĩnji nĩ wekaga nĩ kũrehe mũini ũcio rĩu nĩ ũratũma nyambatĩrio na ngakena na ngera Ngai nĩ wega no he kĩndũ kĩmwe kĩratuĩka korwo tika aini a gospel amwe nĩ marathiĩ nyĩmbo cigakorwo atĩ nĩ marorera gospel magacoka nginya mwena ũngĩ wa secular hihi nĩwonaga hihi weta ũgakinya handũ uge gwĩka ũrĩa kũrekwo na niĩ thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nyine secular nĩ rendia mũno kana irainwo mũno kĩrabu? Nĩ hakũringana na mwĩto tondũ nĩ kĩambĩrĩria kĩa ũndũ nĩkĩo gĩmataga mũno na niĩ Mwathani anjĩtire kũmũinĩra na kũmũgoca na kũmũtĩithia na ũndũ wothe ũrapointi andũ kũrĩ Ngai ũcio nĩguo ingĩka na ona rĩa marauma no tũgũthiĩ na mbere na kũmera kwa Ngai no kuo kwega. Koguo mwĩto ũcio Ngai agwĩtire naguo kĩambĩrĩria no kuo Ngai arenda ũcokerere. Koguo no mathiĩ o ũguo mathiĩte no Mwathani no arameta tondũ ithuĩ tũtietirwo kũingata andũ twetirwo kũmacokereria na andũ nĩ mahĩtagia tondũ nĩ andũ no ningĩ Ngai aromacokia gwake tondũ ametire mamũtungate. Ndenda Kamau nĩ njũĩ ndangĩra kĩũria kĩmwe tondũ mathaa mathiĩte na mathaa maitũ mateng'era ndona mahiũha mũno ngwĩciria nda enjoy interview yaku tũrĩa mwĩrorerio nake a enjoy na twagwĩta rĩngĩ ũgagĩtĩkĩra gũka. Nĩ ngoka. Asante sana Kamau. Mũini ũrĩa wendete na rwĩmbo rũrĩa ũkĩendete rĩ nĩgũkĩũria rĩu kĩũria we ũrĩrie kĩũria. Nĩ kwega mũno. Nĩguo nĩ twakena nĩwe gũka. Ati wakũrĩire ghetto? Ngũrĩire ghetto girl. Ghetto girl. Rĩu na kũu nĩguo gwĩkĩrĩa rĩ tũigua andũ aingĩ ghetto nĩ maingĩrire drugs nĩ maingĩrire atĩa wetiririe atĩa ũtũũro ũcio wa ghetto? Niĩ njugaga nĩ gũ-preserve nĩ Mwathani tondũ koguo na canga nĩkuo yumaga nĩ no kwĩhithagwo na maũndũ na kwanza nĩ gũkoragwo na ga standard atĩ airĩtu matikĩraga class 8 matagĩte twana na Mwathani no apreservire nguga nĩ mahoya maciari akwa na Mwathani tũkũndira akĩndira ndĩ mũnini. Rĩu nĩ ũcokaga kwĩ kwarĩria tũirĩtu tũu kwarĩria tũmwana kũrĩa ghetto? Mũno nĩ njokaga tondũ nĩ mũciĩ na nĩngĩaga na mweke onokorwo to kũu nĩngĩaga na mweke wa kwarĩria andũ anini airĩtu yuthi na ngamera na rĩrĩa magĩa na breakups ta icio nĩkĩ mũndũ ekaga tondũ maũndũ macio emotional ma happen kwĩna rũciũ rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa Ngai. Nĩguo gĩtiriha nĩ tondũ wa mathaa rĩ nĩ ũgathiĩ Karatina PCA ũkamageithia mũno ona nĩ ndĩ wa PCA ũkamera Mwathani agocwo. Yuthi matiroka kanitha mũno athuri ona njoragwo amuna handika nĩ arĩga kanitha nĩ thiaga kanitha ũngĩtwĩra atĩa nĩkĩ mũgĩciria nĩkĩ mũgĩkata ta kanitha kũgucia yuthi ĩno itũ? I think kanitha nĩ ũkwenda ũgĩe na programs cia yuthi na especially tondũ trends nĩ iracenjia na kwĩragwo ũndũ ũrĩa mũkũrũ nĩ ũrũaga na ũrĩa mwerũ but honestly kanitha nĩ kwenda ũgĩe na programs iria ira incorporate youth. Nĩ nyonaga makanitha mangĩ mambĩte kũgĩa na youth church kanitha wa youth na youth pastors kũndũ youth mekũhota kũreach tondũ no maremwo kũreach mũndũ ũrĩa mũkũrũ kanitha ũrĩa wĩna marona aciari ao but mahote gũkorwo handũ mara identify na andũ mara model Ngai kũrĩo na koguo I think nĩ ũndũ mwega nĩgetha matige kũra makanitha-inĩ na matige gũthiĩ thĩinĩ wa thĩ makore maũndũ mau mega kanitha-inĩ na wauga kaba mwena wa Ngai kaba kwa Ngai. No rwĩmbo rwaku Mũndũĩrĩri rĩ nĩngũrũkĩra ngogoyo-inĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Asante sana na Ngai wamwe akũrathime na thiĩ na gũgũtũrĩria kĩheo kĩu gĩaku na gĩkũhingũrĩra mĩrango ĩngĩ ona mĩnene mũno.
ona ni ndacokia ngatho ni ndo wa kunjita yes na ngwihoka ni twarathimwo na no ndiuka ringi riria ringi turigia na mweke ucio ngai amurathime na rathime mwiroreri wa Inoro mundu angienda uthie kanitha kwa mundu ekaga atia ni ndo wa mathaa ciakwa ni ciathira ni mundu angienda uka kwanyu uthie kanitha kwao no ahurire thimu namba yakwa ikoragwo ri 0721 549 621 icokera ringi rimwe 0721 549 621 haya turikirie na chorus na ya guthie kuhunjia turikirie na chorus na tutigutia tukigorogia na weekend njega turikirie na chorus Kae moto Ngai witũ Kae moto ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo